kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti Thaisio gune thaa mwega tigari ndagika 24 umuthi ni mweri-ini wa gatano na no muthenya wa gatano maya nimo megatheti-ini tukambia na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe ma maundu maria yaritie. Polisi wote waheshimu amri za koti. Damu ya Gen Z iliyomwagika yalilia mageuzi na ukombozi. Polisi waache kuwachukulia wanahabari wa michezo kama maadui viwanjani. Kilio cha tanda Angata Barikoi. Mahakama yasitisha mazishi ya mwanafunzi aliyeshambuliwa na simba. Mwinjilisti adai kanisa limempatia cheo cha askofu ili aondoe kesi ya kuchafuliwa jina Uasin Gishu. Sukari, utata kuhusu ukodishaji viwanda waendelea kutokota. Mashirika ya serikali yatofautiana kuhusu wizara ya ardhi. Hospitali kulipa shilingi 200,000 kwa kupoteza sampuli Nairobi. Koti ya agiza afisa wa kaunti na mkandarasi warejeshe milioni 25. Hatimaye Fred Matiang'i kuzuru ngome yake. Mbunge Were alivyonusa kifo chake. Pesa za wastaafu hazitatozwa kodi, Ruto asema. FKE yazimwa Labor Day, kotu na serikali zikishambulia waajiri. Sherehe za Labor Day za kosa ladha, wa Kenya wakikosa kuhudhuria. Ni kazi tu bila pesa, lawama zikitamba. Uhorosho niguo heto warie gatheti ino na ikirwo bisha ya President William Ruto na munene wa kotu Francis Atwoli na Ministers Mutua ne kadekwo Labor Day bila pesa. Wakenya wanasifika kuwa wachapa kazi, lakini aina mbalimbali za ushuru na kudorora kwa uchumi kumegeuza wengi wao omba. Jana matumaini ya angalau kupata afueni kutoka kwa serikali na waajiri yaligonga ukuta. Serikali na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini kotu zilishirikiana kuzima mwakilishi wa waajiri ambaye mapendekezo yake angesaidia kuongeza hela kwenye mifuko ya wafanyakazi. Wakenya wasusia sherehe za siku ya wafanyikazi Labor Day, huku hali ngumu ya maisha ikiendelea kuathiri maisha ya Wakenya wengi. Haya, mareme gatheti ni ile national day na gatheti da toroshi ni roro gatheti ya The Standard. Rogano ro page 1, Fed Up Nation atia do vorino wa Kenya ni ado manogete na gatheti na gathina bena gutaleria ado ni manogetio ni atogoria ado ni moranito na atogoria ado ni makinyitwo momero ni atogoria kiundu giki ni kionekanite wega hindi no President William Ruto arutite ndumiriri ya mashaka ya thutha wa gikuo kia MP wa Kasipul witagwo Ong'ondo Were. No handu ha Kenya gucakaya andu marathire guthirikia president na marathie guthirikia kiundu giki giothe na ni kuraigwikire kundu kumwe ati thutha wa gikuo kia mumbunge uyu andu handu ha gucakaya na kurira maroimirite guthinja na gukena na ngikuina ndaci. Giki ni kiundu kironania andu wa Kenya ni moranitwo na atongoria andu wa Kenya ni manogetio ni atongoria aya othe nikio kuona ati mumbunge ni egukua na andu magacoka guthie nenda-ini makoiga na rikororo gukuage mumbunge umwe oro muthenya kana mweri oro mweri nginyagia tukinye mwaka wa 2027. No muhaka MPs meyurie niki giki mekite magakinyia mwingi handu ta macio ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard, gatheti ya Daily Nation ngano page 1. No de toigie gikuo kia uyu MP wa Kasipul wetagwo Charles Ong'ondo Were na gatheti no rega storm around slain MP de to mugaruka ciege MP uyu uragito wa kule mwana wa Kasipul andu ingi ni manoiga uria arari mundu mwega. No andu aingira ni kio kuigwa andu ni maroimirite gukungwira ni maroiga arari mundu mwe ati mundu ratwiria andu na guoya na mundu ratwiria andu na hahu ni mundu kunatwikana thiaga na mikora yake mathiko-ini agacoka akarehe bara gatuthura bara njuru muno ati ungiramuririe kiuria hihi nenda-ini kana one kai uramukirira aragutumagira andu no gagicoka gatungio ruo ni kuri na kihiri kia andu maroiga maundu maria manekwo ni mundu uyu mumbunge ureketie kuragwo negoka maundu macio mothe ne gugutariria gatheti ya People Day riu wiharirie tondu gatheti no rega KRA to Snoop
on your M-Pesa and bank account ateru kiari nere nuhaga nega ikaresho thetie ndumiriri ciaku ciothe cia M-Pesa kabesa gakiigira uguo makamenya kabesa gaka ni kaigira nigetho kirego igoti maundu mothe ndumiriri ciaku cia M-Pesa iria ikaraga ciena kiritho kirorete nigetho umenyeke maundu maku ria marathi account cia bengi onacio no irikagwo gicuthiririo na maya ni maundu maria mendekithitio thiini wa finance bill 2025 macio no me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto toria iratarĩrio nĩ ngathĩti-ĩno ya The Standard no ririkane ũgĩciria ũhoro wa gĩthomo gĩa college ũgĩciria ũhoro wa gũthomera kothi ũngĩtũũra ũrĩagĩra nĩ wega ũthiĩ kũrĩa kwa Bridge College mathomithanĩtie mĩaka 33 nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere na woyani wa mweri wa Mei ũgũthoma kothi cia artisan certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte marenda gũgũthomithia kothi iria warĩkia to nginya wandĩkwo kana wethe wĩra no ũtuĩke mwandĩkani no wĩthondekere wĩra waku namba yao ya thimũ nĩ 0722825825 gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno nĩ gakĩrĩndĩ kĩa bũrũri wa Kenya nĩ kũroneka nĩ kĩrĩndĩ kĩrakaru andũ nĩ maroneka nĩ manogete na nĩ kũnogio manogetio nĩ atongoria ao ona gũkoneka andũ nĩ marĩkĩtie kumanwo na makorano biũ na andũ arĩa macagũrĩte mamatongoragia ndeto ĩno nĩ ĩronekanire wega hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto araheanĩte ndũmĩrĩri yake ya macakaya thutha wa MP wa Kasipul wĩtagwo Charles Ong'ondo Were kũrathwo na kũragwo no President aheana ndũmĩrĩri ya macakaya handũ kũruta ndũmĩrĩri cia tha kana hiyo na gũcakaya na kĩeha mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũrambĩrĩirie kũnyũrũria ndũmĩrĩri ya President na kũmĩũkĩrĩra na njĩra ĩhana tarĩ ya itherũ na toguo andũ aingĩ kũratuĩka atĩ nĩ marathiĩte gũkũngũĩra gĩkuũ gĩkĩ kĩa MP na he mũndũ ũrandĩkĩte nenda-inĩ atĩ narĩ korwo no gũkuage mũmbunge ũmwe oro mweri na kũiga kũngĩkuaga MP ũmwe oro mweri ungumania no ũkorwo ũthirathirĩte kana ũkinyanyite thĩ tũgĩkinyĩria mwaka wa 2027 no thĩna nĩ atĩ ũyũ ndũrarĩ woni wa mũndũ oro ũmwe tu magana ma andũ gathĩti-ĩno nĩ maraitĩkĩte nenda-inĩ mena kĩũndũ ta gĩkĩ aingĩ nĩ marakũngũyagĩra ndũmĩrĩri ta ĩno ya gĩkuũ na ndũmĩrĩri ta ĩno no ĩracokire kũgathĩkwo nĩ magana ma andũ makiuga narĩ korwo ambunge ta aya no makorwo magĩcemania na mĩtino ta ĩno ũyũ nĩ ũndũ ũronania harĩa mathũgũta ma mũingĩ makinyĩte andũ makinyĩte handũ rĩu marakũngũĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria handũ ha gũcakaya handũ ha kwĩhũrwo nĩ kĩeha makoimĩra gũthĩnja na makoimĩra kũina ndaci ũratuĩka kana kũratuĩka ũyũ nĩ ũndũ mũno ũronania atĩ mũingĩ nĩ umanĩtwo biũ na atongoria arĩa methurĩire nĩ kuona atongoria aya nĩ matigire kũmarũgamĩrĩra kana magĩtiga kũmatetera ica ikuhĩ MP wa Dagoretti North wĩtagwo Beatrice Zerachi nĩ akwĩrĩirwo nĩ mũrũ wake maũndũ ta maya ma kĩnyũrũri kĩa mũingĩ nĩ monekanire na Zerachi nĩ atindaga akĩririkanio maũndũ marĩa arĩtie marĩa monekaga karĩ ma gũthirĩkia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na ti andũ aingĩ maragia mena tha ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũriũ wake President ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩno ya macakaya nĩ arĩgĩte atĩ nĩ ahe borithi mwerekera wa gwĩka ũthuthuria wa kinyi wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Were na koiga maũndũ maya makorwo makĩhanyũkio no ndũmĩrĩri ĩyo ningĩ nĩ nacokire kũnyũrũrwo nĩ mũingĩ ona mũno makĩria na Were ũyũ MP ũragĩtwo nĩ mũndũ ũratuire kuruhanĩtio na maũndũ ma mbara na maũndũ ma haranio mbara njũru biũ ĩrĩa ĩtagwo ya tharĩkĩra na ena maũndũ ta maya ma tharĩkĩra 20 marĩa aroroterwo kũndũ gũtiganĩte Martin Mũrĩithi nĩ aroiga atĩ we wĩ mũtongoria no nginya ũgerekwo kabirũ na ũma no nginya wario ona hĩndĩ ĩrĩa ũma ũyũ ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ũma ũrĩa ũtarĩ na cama nĩkĩo aroria mũndũ ta Were athurĩtwo atĩ angĩkorwo nĩ arakũrĩrio na maũndũ maya mothe tũcoke kwĩ matũkũya maya ma mũingĩ nĩ gũka ndeto ya Were baadaye marakana ma mũingĩ gatheti ĩno rĩga makoretwo makĩyũmba o kahora no mwaka wa 2024 hĩndĩ ya kwenda finance bill nĩrĩo marakara maya ma mũingĩ makinyire harĩa mangĩrwo nĩ matherũkĩire hĩndĩ ĩyo nĩ kwagĩrĩ na maandamano o nginya andũ kũrũrũngana na kũingĩra kũrĩa bunge no na kũrĩ ũguo andũ aingĩ nĩ macokire kũragwo na angĩ magĩcoka kuoja thutha wa kũrekanĩrio na borithi no mathũgũta ma mũingĩ nĩ atĩ ona hĩndĩ ĩno yothe hĩndĩ ĩno andũ makoragwo magĩteta President William Ruto na thirikari yake matirĩ moneka mena wendi wa kũrehe mogarũrũku mekĩene matirĩ moneka mena wendi wa kũrũmbũiya kĩrĩa gĩtũmĩte mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ũkorwo gĩteta mũndũ ũretwo Arnold Mariba nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa gĩũteti gĩtagwo Progressive Plus Alliance Party nĩ aroiga mweri ũcio wa gatandatũ June 25 atĩ June 25 mwaka mũthiru atĩ haha nĩho bũrũri wa Kenya wacenjirie no gĩcenjeria kaimana haha nĩho hokeire rĩrĩa tũngiuga nĩ itua rĩa gĩsiasa ituĩka rĩa mũingĩ na atĩ andũ arĩa matarĩ marakũrana atĩ maũndũ nĩ macenjirie na magĩcenjia kaimana kuma mweri wa gatandatũ andũ arĩa matarĩ marakũrana
na maundu ni macenjirie no aria tungiuga ni atongoria kana ateti kuri ateti nginyagia muthenya wa muthi mari o thiku iria ciacokire kana hari mareciria muingi uri o haria watuire tene mareciria ati muingi ni ugacoka thiku-ini icio cia mbere ya June 25 no thina ni ati ateti aingi maikarite meciriti ati muingi no mathuguta wina mo kwa ihinda riri ati mathuguta maya ni megucoka mathire na hihi maundu mahota gukana korwo mariganĩire tugikinya mwaka wa githurano wa 2027 no gatheti no reiga gutiri bururi wa Kenya ni wacenjirie no gicenjia kaima ni mweri wa gatandatu mwaka ucio urathirire ona uria kuri ni ati kana uria kwari ni ati mbere ya maandamano ma Gen Z tayari muingi no wambiriirie kuonania ni wari munogu no muingi haria wakinyite ndwakinyite ha guthereruka marakara maya makinyire ha gutheruka hindi iria riu maiguire ati ni marakaya na magoti no marathi na mbe na kuigirirwo President William Ruto ni ukuririkana ndekirire finance bill yo kiara no na aregete gwikira finance bill yo kiara mathuguta ma muingi matire mathira na muingi bado nduri uroneka kayo kuhorera ni tondu muingi ni uĩ thirikari ndiagire kuhitukia mawatho maya na magoti maya meru ni undu wa kwenda muingi ni uramenya thirikari yari na itua ria kugathika magoti maya meru muingi ni kumenya uramenya ati thirikari yagire gwikira magoti maya kiara ni undu wa guthinikirio no na muno maundu mothe ma finance bill uyu ririkane ni macokire kuhitukio na macitukitio me tucunji kwoguo giki nikio kiundu kimwe kiria githiite na mbere na gutindika muingi no muno niki kinogetie muingi mbere ni andu kuona mukoroko wa atongoria aria mathurire kere ni kuona kai makuagwo na njira ya uhotho tondu hindi ciothe atongoria marugama no kwaria maundu maria makoretwo makioneka ni maundu ma maheni hindi ya githurano ri kuririkana gukoragwo na ciraniro njega muno cia atongoria ciraniro ikoragwo iri thakama andu ni meragwo uria megwikirwo mbeca muhuko andu makerwo horo wa mawira na magacoka makerwo uria meguthondekerwo bara no atongoria marikia kuingira wabici-ini magathie kumathira nda ciao maundu maya mothe makoragwo magikika o muingi urorete thaa ici uguo MP uririkane matikoretwo mena guoya makoretwo mena guoya tu wa kurakaria president ungiuria bunge ingi guoya uria mena guo no wa kurakaria president nikio makoretwo magika o uria president ekwenda no matikoragwo na guoya wa kurakaria muingi uria wa maikaririe ite ona kurakaria muingi matuaga ti kindu na ni ukuigwa MPs makiaria mĩario ya runano na ruthuriko hindi iria mararĩrĩria maundu ma muingi harĩa MP kunatuika makoretwo makiaria maundu ma kuonia muingi tari kindu kihana maragara makoretwo makionia muingi tari kindu orogo gia guteanio andu kuthatuika matuikaga bata o hindi ya bunge ya marahoya kura no marikia kuheo kura maundu mothe magacenjia uhoro toy wa finance bill muingi no waregete no wageretie muno kwiaria muingi no wageretie guthaithana no MPs ni macokire gutua ati icio ni boirari igwa ati andu meja mageteta ni undu wa maundu ma magoti meru MPs mari bunge mate kwenda kumenya makihitukia magoti maya meru twacokire kuigwa ati MPs aya ati ni maheirwo mbeca nigetha mahitukie mawatho maya ma finance bill kana magoti maya na tweritwo no mubunge umwe ati maheagwo ciringi mirioni igiri George Koiburi oigete ati mbeca ici ciaheanagwo iri cash ona gutuika maundu maya ni macokire kuona kamego kanwo andu ni mataukitwo ni maundu na makamenya MPs ni makoretwo kumwe makiheo nginya mbeca nyinyi ta ciringi 10,000 nigetha makorwo makihitukia mawatho ma kumahinyiriria no ningi miario ya atongoria aya ni uronania ati aya ni andu mahana kayo na thamiri na tha cia muingi cia mathirire biu kana ni cia kuire aya ni amwe ni makoretwo makiaria miario ya guthii na mbere na kuongerera marathuguta na marakara ma muingi thutha wa session ya BBC kurekerea report yuria Gen Z maroragirwo hindi ya maandamano ma mwaka muhituku MP wa Mandera North wetagwo Bashir Abdulahi aroigite ati andu gukua ni kawaida ati ona andu makua ucio ti undu munene tugucakaya tucoke turiganirwo na nikio andu ona maigwa MP ni arathona ni akua andu maroigaga ti undu munene ona ithui tugucakaya tucoke turiganirwo no ciugo cia MP maracokagia gikiri kiundu kironania andu ni makinyete handu ha kunoga na andu nikio raigwa ati magikungwira mubunge gutuika ni arathona ni oragwo tucoke kuri MP uyu rathitwo wega MP wa Kasipul uyu rathitwo gatheti no raiga ona aratho andu kuria gwake matina cakaya kana gutirari na macakaya maingi gutina kiaga andu marakire na kieha uguo ni uhoro wa ma no andu amwe ni maroimiriire mena matira na mathuguta andu amwe maroimirite mena ukunguyo andu amwe maroimite gukungwira na makaina ndaci makaina mena gikeno na kuratwika aya maroimite mena ndaci na gikeno kuronekaga kario marari aingi gwatwika ati ni marana relief kana uhumuko aya ni andu maratwire mahana kamena wasiwasi
wasiwasi no maigwa mũmbunge wao nĩ akua mararĩ na kĩndũ tarĩ gĩa kũhũmũka ũguo nĩ kuga ũyũ nĩ mũndũ matarendete kũrĩ famĩlĩ ya Were famĩlĩ ĩno ĩna kĩeha nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũndũ wao na arũmĩrĩri a Were maroiga ararĩ mũndũ mwega ararĩ mũndũ wĩna ũcamba atĩ na mũndũ ũramathekagia hĩndĩ ĩrĩa araragia gĩthweri araragia gĩthweri kĩhana kĩnjaruo no kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩaigua atĩ nĩ akua kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩroimĩrĩte na ndũhiũ na gĩkoimĩra na ũkũngũĩri andũ maroiga atĩ ũyũ Were ararĩ mũndũ mwĩ andũ aingĩ makoiga ararĩ mũndũ mũru biũ mũndũ ũratũire atharĩkĩire andũ na kũmũguoyohia na mũndũ ũratũire na mbara nĩ kũrĩ andũ maroiga ũrĩa agerete ngero nyingĩ na gũtiga andũ na famĩlĩ nyingĩ irĩ na ruo na irĩ na maithori famĩlĩ yake ĩroiga atĩ oragĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa atĩ oragĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti ona nĩ mathiĩte handũ makambĩrĩria kuorota thirikari no wathiũrũrũka kũrĩa mwena wa Kasipul nĩ ũraigua andũ makiuga atĩ mũndũ ũcio ndararĩ mwega ona angĩ makoiga nĩ athiĩ biũ ararĩ mũndũ mũru biũ nĩ kũratuĩka ati aratwire igite mikora yake ya gutharikira mundu wothe wa mukararia na to kumutharikira oro uguo kuratuika ni thariko irahanaga tari thariko cia kiurago ndeto ni iga ati MP uyu arakoragwo na imundu ndungu imundu cihuritie wega na imundu ci nothio mumu ici ni imundu iratharikagira andu na kugera ngero hindi ciothe angienda aya ni andu ararekanagiriria na andu areciragia ni thu ciake cia giciasa ati kwanja ungiroririe kiuria we no urire tondu ni ukugerwo ngero na ringi ona to ngero ro uguo wahota gukorwo kiambatio aratuiria andu na guoya ni undu wa kumatharikira na andu aingi guku kuratuika mararagia ndeto ciake na mihehu gatheti ino ni iraritie na andu amwe aria manatungiurwo ni MP uyu na aria manatharikirwo na imundu ici ciake na gutire kuratuika gatheti ino gutire kundu imundu ici ciake itangiratwarire bara na maita maingi iratwaraga bara nginya mathiko-ini andu mena kieha makihurukia andu ao uyu MP agatuma imundu ciake igacoka igatharikira andu na ikamahura andu kuratuika ni maraitekete nenda-ini magitariria ruo rwa MP uyu ruria amatungitie nikio andu aingi maigua ni akuite maraimirite barabara-ini maraina na marakongoya o namwe ngaigua ni guthinja marathinjaga na gatheti ona kaheana maundu maya mothe hena mundu uretwo Edward Okwanyo gatheti ino rigadari arahonia nguraro njuru ya mutwe ni aroiga uria atharikirwo ni imundu cia MP uyu mathiko-ini ma brother yake aroiga MP uyu okire mathiko-ini ma brother yake na mbutu ino yake njuru na koiga ati brother ino yake yakuite ari murumiriri wa MP uyu nikio uyu Mere athiite mathiko ma mundu mendanite na mundu wa murumagira giciasa no MP akinya ati ambiriirie kwenda kuvangurania mibango yothe ya mathiko ati nigetha eke maundu uria ekwenda no Kwanyo ni angicokire kurega no MP ona kuri oguo ni aheirwo handu ha kwariria muingi no aheo handu ha kwaria ambiriirie mitugo o iria yake ya gutharikira ng'etheri yake na Okwanyo ni acokire kurega mathiko ma brother yake matuo tari maundu ma bara na hindi yo niguo acokire kuheo mukana akirwo no aritharikirwo nirio ati acokire gutharikirwo na cuma agicoka kuguthwo cuma ya mutwe na ati nginya ni kura orire kubukubu imite mathiko-ini ma brother yake na agunirwo ni boda nduthi ya mukuire niyo yacokire kumuthara aroiga muthenya ucio nionete ni egukua o ria to ne kuragwo nionete ne kuragwo Okwanyo ri wari mucii na gatheti no riga dangiuma mucii tondu ni aheirwo kafyo akirwo angikoima mucii no akagerwo ngero riu no akiumire tondu uria urakimuhete mikane no ya ngero ni akirikitie kuhuruka mundu ngi nake uretwo Bill Ogaga ona kene aroiga uria atharikirwo ni imundu cia MP uyu na akiona akiatharikirwo mathiko-ini ma gukawe aroiga MP uyu ati ni mahetanitie na MCA omwe na MCA uyu ni ari mathiko maya ma gukawe uguo MC uyu nake mwenyewe ni mabangeirwo maundu maya ma thariko aroiga we ni ahurirwo muno no brother yake agithie kumuteithura na brother yake athie kumuteithura agitemangwo oru muno hakuhi kwina video iri nenda-ini na nirathiururuka video ronania brothers igiri cire na maithori igithie thibitari thutha wa gutharikirwo andu maronaga MP uyu mathiko-ini maramuonaga athie mathiko makamenya bara niyo maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti na ng'ano nyingi ciegie mumbunge uyu rururirwo rugano runene rucine ruru ngithie mangi maria me gatheti-ini ino ya The Standard muthenya wa ira urari muthenya wa mambura ma Labor Day no gutire kindu muthukumi aroimire nakio aroimire orogwe konotete gutirari na nyongerera njiru ya mishara na president no kuga aroigite ati nyongerera ya 6% ire yaheanitwo mwaka muthiru ati gutigirirwo ni yekirirwo uguo ungiigwa president akiuga ati iyo yaheanitwo mwaka muthiru itigwo ni yekirirwo ni kuga ona no kodi yekirirwo muthenya wa muthe president oho ni arerete minister wa Labor Alfred Mutua atigirire ati aruti a wira a kandarathi ni makoro makiingira thiini wa union mambura ma muthenya wa ira manari kiharo-ini kia Uhuru Gardens
no president ndanaria maundu maria andu maratanyite, ndanaria maundu mahiu megie wagi wa mawira tondu mawira ni magite muno na muno. Ni anaregire kwaria horo wigi ya Kenya na matete mbeca ciao aria meritwo ni megutwarwo mawira nja wa bũrũri ni thirikari na magicoka gute mbeca ciao. Andu ni maratanya ne gukorwo akiaria maundu macio ndanamaria. O president ndanagweta uhoro wa njuragano cia andu atandatu aya ni andu aria morageirwo kuria Gatabarikoi na andu ni makoretwo makigweta ritwa riake, makagweta ritwa ria president na makoiga ati mundu urenda kuoya mugunda uyu ati umwe wa andu acio ni President William Ruto. Andu ni mecitie ne kugweta kaundu kau ndanagweta ni ngutithia tugicoka tuthi na mbere kumulika maria me ngathĩti-inĩ rucini ruru. Stacy ngima neheire niko hera he anko agani ne gokinya marakinya tara kenyone o ne muture kwaruga naguo mutuo tukiaga haha wa masi o ne mutuenderio weka ne brain ya ng'ombe ino atakire ngima eno nyamu njongi o niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka hata makani uhitagia Stacy rukurie ri ngima eno bebitino ari madangiria Bishop JJ no ari dangiria tone gukore marenda guka gukuri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu coka ugera mutu wa Spencer atike pauga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Tops muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithia maingi megie Spencer. Wasco nikiranegena uri mugunda oi nikunegena kimera giki ndi mutukanire madirarigwo nguhanda ki nduhande waru na nyanya na rigo cina ndimandi icio ndakihandire ikirwara murimu wa blight ciothe nie ndikwenda nigio toi dawa ya blight ni Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold egitagira mimera kumana na murimu wa blight na ikahonia mimera iri irwarite nikio gethaga waru na makonia riu ni ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Nĩ thinashara na ndagĩka 57 mathaa ukimenyithio ni Choco Primo ni drinking chocolate njaga muno iria icamana yendetwo muno ni ciana ni undu wa gucicanjamura. Choco Primo ni drinking chocolate ya family yothe tondu ni energy booster, immune booster hari ciana na hari andu agima ni iteithagia nginya thakame gucera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhi nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngathĩti rucini ruru. Neno nayo ni ngathĩti ya Daily Nation na turi ho ndenda gucokerera na baya thimu nigetha warie na college ino etagwo Bridge College nda kore marutite wira wa bundithania miaka 33 na baya ya thimu ni 0722825825 ngathĩti ya Daily Nation. Borithi muthenya wa ira o ringi ni marahanyukite haria MP wa Kasipul witagwo Charles Ong'ondo Were arathiirwo utuku wa iyo. MP uyu arathiirwo tu thikũ inya tu kuma MCA wa constituency o ino yake ya Kasipul na akiageria kuragwo koguo thikũ inya igithira niguo aracokia nake kurathwo. Were arathirwo ni mundu wari na nduthi o riri ngari yake yatithia matawa-inĩ matune nigetha ngari itithie matawa acoke magicoke gutuika ni matuika ma green. Ngari itithĩtie hau niho acokire gutuika ni arathwo. Akoretwo ima bunge na arathirwo o riri athiaga kuoya Ngong Road arathiirwo haria roundabout ya City Mortuary ria muthenya wa muthi itagwo Nairobi Funeral Home. Hau niho arathiirwo na arathwo ni acokire kuhanyukio thibitari-inĩ wa Nairobi Hospital no agikinya ni ahurukite. Were uyu ni aroigite o kabere ati ni abangeirwo kuragwo na family yake oragitwo ni undu wa itumi cia giciasa. MP wa Rangwa witagwo Lilian Gogo weroiga ati aria maroragire Were ati ti andu matoikaine, aroigaga ni andu moikaine na gutuika ndanakiana wira wa ndeto ino. Na Gogo ni brother in law ya kana brother uyu Were ni brother in law ya uyu wiretwo Gogo. Mbere ya Were kuragwo ngathĩti ino rega MCA wa miaka 28 ni arageretie kuragwo na ageretie kuragwo April 26 orage ageretie kuragirwo Lakisama guku Nairobi. MCA uyu ngathĩti ino rega etagwo Vikins Bondo na ni ageire nguraro mutwe thutha wa tharĩko ĩyo. Umwe wa aria mamutharĩkagĩra ni mundu wari na mucinga na mundu wageretie kumurathukiria mucinga uyu. Ndumiriri iroiga ati uyu Bondo arageragia kuragwo tondu ni akoretwo agika uthuthuria wigi gikuo gia ithe
ithe nake arĩ inspector wa borithi wa traffic kũrĩa mwena wa Embakasi. Ithe nĩ mũborithi ũrĩa wagũthirwo nĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa hingũragĩra ngari cia mũthabara wa president, ngari iria ciathiaga kũrĩa mwena wa JKIA. Nĩ gũtuĩkaga atĩ inspector ũyũ okire ahatĩtwo nĩ ngari ĩrĩa yacokire kũra, na bondo nĩ etĩkĩtie atĩ ithe ti kũragwo oro ũguo kana ti kũgũthwo agũthĩtwo nĩ ngari oro ũguo, atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩũndũ gĩa kũbangwo na nĩ akoretwo agĩtindĩkĩrĩria maũndũ megiĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa ithe. Rĩu ngathĩti ĩno noiga atĩ kũrĩ andũ marecirĩrĩria no kwarageragia kũragwo nĩgetha atigithie maũndũ maya ma ũthuthuria. No na kũrĩ ũguo nĩ kũrariga kana igeria rĩrĩ rĩa kũraga MCA ũyũ onake nĩ wa kuma kũrĩa Kasipul na njũragano ya MP wa Kasipul, kana maya maũndũ nĩ mathiĩte makaringana. We arĩa aikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa thutha kĩa ngari yake Toyota Crown, nĩrĩo nduthi yokire ĩkĩrũgama hau mwena wake, na nduthi ĩno yarĩ na ũrĩa watwarithagia na mũndũ ũrĩa wakuĩtwo no mũkuo wa nduthi kũratuĩka nĩwe wacokire kũruta mũcinga nake mũratha. Ndereba na bodyguard o matiagĩire nguraro na matiahutirio haha, gũkoneka gũtarĩ na nganja. Aya nĩ oragani matendaga mũndũ oro ũngĩ, mendaga MP peke yake, na borithi maroiga oragani aya nĩ kũramenyeka atĩ nĩ ngari ĩno makoretwo makĩmĩcema na magĩcoka makĩmiuma thutha maũndũ macio megiĩ kũragwo kwa MP ũyũ. Twambe tũmakinyie hau, twambe tũhutĩrĩrie maũndũ megiĩ finance bill ya mwaka wa 2025. Maũndũ megiĩ ũrigiti na arĩmi nĩ amwe arĩa megũkorwo makĩgũthwo igũtha-inĩ na angĩkorwo proposal ya kũgathĩka igoti rĩa 16% rĩa VAT nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra. Finance bill ya mwaka wa 2025 ĩroiga atĩ indo cia gũthondeka ndawa na irio cia ng'ombe kana tuge irio cia mahiũ, atĩ indo icio nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated. Nĩ wega ũnyite zero rated ti ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩtagwo tax exempt, koguo nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated. No indo icio cia ndagweta angĩkorwo nĩ ikũherio harĩ indo iria ciĩtagwo zero rated, nĩ kuga nĩ ikũgĩa goro tondũ nĩ igũkorwo ikĩgathĩkĩrwo magoti na ciagathĩkĩrwo magoti, na wathondekia indo ici nĩ megũgĩcokia ngarama ĩyo kũrĩ mũingĩ. Ngarama ĩyo yacokio kũrĩ mũingĩ, haha nĩho indo ici cigũcoka gũtuĩka nĩ ciagĩra goro. Nĩ kuga irio cia mahiũ nĩ ikũgĩa goro, ndawa nacio nĩ ikũgĩa goro. Oho thirikari ya President William Ruto nĩ kũroneka nĩ ĩrĩcokĩtwo gũteithĩrĩria mĩbango ya ngari cia ũhũthĩri wa thitima iria thirikari ĩtwĩre yugĩte atĩ nĩ njega nĩ ũndũ wa ũmenyereri wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie kana tuge ũmenyereri wa rĩera. Thirikari ĩroiga nĩ ĩgũcokia igoti rĩa 16% VAT harĩ mbathi iria ihũthagĩra thitima. Oho mĩithikiri ya thitima nayo nĩ kũgathĩkĩrwo igoti rĩa 16% igoti rĩa VAT ihinda-inĩ rĩu. Thirikari nĩ ĩrenda kweheria matumbĩ ma kũgũrwo na nja magoti, matumbĩ ma kũgũrwo na nja nĩ mekweherio magoti, o hamwe na itũngũrũ na waru. Igoti rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ rĩa gĩkĩro gĩa 25%, na ĩno nĩ tuge nĩ ndeto njega kũrĩ Akenya arĩa makĩrĩaga indo icio, tondũ thogora wa indo ici wahota gũkorwo nĩ ũgũcoka na thĩ. Oho nĩ kuga hihi bũrũri wa Uganda, Tanzania na bũrũri wa Misiri nacio no cieherie magoti marĩa igathĩkĩire indo cia Kenya cia mũgũnda, na maya nĩ magoti ciagathĩkĩte ĩrĩ ta njĩra ya kwĩrĩhĩria. No haha nake mũrĩmi wa waru, itũngũrũ na matumbĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ona thĩna, tondũ nĩ kuga indo ici nĩ igũka kuma mabũrũri ma nanja mũno Uganda na Tanzania na bũrũri ũcio ndagweta wa Egypt, nĩ igũkorwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra ya raithi na nĩ ikũingĩra na njĩra nene mũno. Nĩ ũkũririkana he hĩndĩ arĩmi a matumbĩ makayaga nĩ ũndũ wa matumbĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Maya ma Uganda mokaga magatũma mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya age kwendia matumbĩ make. No rĩu wĩharĩrie, tondũ matumbĩ ma Uganda no moke na bunjo. Itũngũrũ nyingĩ tũkoragwo tũkĩrĩa ciumaga bũrũri wa Tanzania, nĩ kuga ona itũngũrũ cia Tanzania rĩu nĩ ikũingĩra gũtarĩ na magoti. Waru nacio iria maingĩ tũkoragwo tũkĩrĩa to bũrũri-inĩ wa Kenya tũkoragwo tũkĩruta waru, no waru nyingĩ kũratuĩka ciumaga bũrũri wa Zambia na bũrũri wa Egypt. Angĩkorwo nĩ ikũingĩra itarĩ na magoti, mũrĩmi wa waru wa kũrĩa Kinangovu ndiũrĩa gwĩka na waru ciake, tondũ waru ciake rĩu no endirie na thogora wa gũtemanga. Ngerekia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ maingĩ no ekendĩkie na rũgano rũrũ. Mũngano wa andĩkani a mawĩra kana FKE ndũnetĩkĩrio kwaria hĩndĩ ya mambura ma Labour Day ma mũthenya wa ira. Nĩkĩ? FKE nĩ ĩrarĩ na mendekithia, no mendekithia maya matirendagwo nĩ thirikari. Executive Director wa FKE wĩtagwo Jacqueline Mogo nĩ kũramenyekete kabere atĩ maũndũ marĩa arendaga kuga nĩ maũndũ thirikari ĩtarenda, na nĩkĩo aragĩririo kwaria na aracoka kũhingĩrĩrio nĩ thirikari na kotu. Ona kotu nĩ ĩracokire kũingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ gĩa kũrega arie. Kotu nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtetera aruti a wĩra, no Francis Atwoli nĩ aingĩrire kwaya-inĩ ya ũkumio na ũgoci wa gĩthirikari. Nĩkĩo Atwoli ona aruti a wĩra gũtarĩ kĩndũ maronire mũthenya wa ira. Atwoli no rwĩmbo arainaga rwa Hallelujah. Jacqueline Mogo arokĩte harĩrĩirie kũrũgama na kuga igoti rĩa nyũmba rĩgũithio kuma gĩkĩro kĩa 1.5% nginyagia 0.5%. Nĩ aroigaga andũ arĩa marekagĩrwo magoti makorwo rĩu mongereirwo magakinya nginya andũ arĩa maheagwo 36,000 thaa ici ũguo. Magoti mũndũ ũhagĩrwo nginya mũcara wa 24,000. Nĩ arendaga mũcara ũyũ wongererwo nginyagia ciringi 36,000. No arabengĩte kuga magoti ma irio makorwo makĩeherio maũndũ macio thirikari ndĩrendaga arerwo kũu ndangĩaria. Rĩu no ũkenere soda ya 200
500 ml ya Coca-Cola, Sprite kana Fanta Passion wena ciringi 20 peke yake. Kumenya maige ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Inyuĩro cia Shell ni